Thikũ ya gatatũ ya majaji mũgwanja igoti rĩa gũcokia cira riko erutire mweke mwega kũrĩ mawakiri a ikundi iria iranyita mbaru itua rĩa igoti inene. Othe magĩtanya kũiguithia majaji aya gũkindĩra itua rĩu na gũteanĩria ihoya rĩarĩa marageria kũhonokia BBI. Wakiri Nelson Havi ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa ndini ya Gĩithĩramu gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Mũhuri nĩetĩkĩranĩirie na itua rĩa igoti inene rĩa kũgiria President Kenyatta kumana na gũtongoria mũtaratara wothe wa gũcenjia gatiba, akiuga arĩ gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra mũkenya wa kawaida kumana na gĩturwa gĩake. Kenya is a multi-party democracy. You stand as no ball chance in hell winning the presidency in Kenya as an independent. Supposing Parliament doesn't listen to the President. Parliament has the majorities, and people in this country, people change, right? Yes, my lord. If that happens, are you saying that the President cannot make a direct appeal to the people and join them in petitioning Parliament, for example? No, my lord, he cannot. If the President is such a predicament, he has to do which King Edward VIII did. He has to resign. He must abdicate and go and marry the American divorcee. It's as simple as that. Mũrũgamo ũyũ nĩwonekire gwĩtĩkĩranio naguo nĩ wakiri Elias Mũtuma ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire kĩama kĩa Third Way Alliance, ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ mũtaratara ta ũyũ no nginya wambĩrĩrio nĩ mũkenya ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ta wa President Uhuru Kenyatta. No angĩkorwo President arĩ na itanya rĩa gwĩkuruhania na kwambĩrĩria mũbango ta ũyũ agĩrĩirwo kwamba kwĩyeheria wathani-inĩ. Noguo gũteanĩria mũrũgamo wa mawakiri a mĩahũ ĩrĩa ĩcoketie cira ũyũ igoti-inĩ. In 2014, our president was facing a personal case at The Hague. When he was leaving for that case, which was his personal matter to attend to, he did the right thing. And I believe, under the advice of Emeritus, AG then, Professor Githu Muigai, he handed over power to the Deputy President, appointed him as the acting president, went to The Hague as a citizen, was not received by the state there as a president, but as an individual. So if the president then wants to initiate such a process as a citizen, he must of all do exactly that. Announce to us that this is not the president doing this, it is me as a citizen. Kiuria kĩgiĩ kana kamĩtĩ ya IEBC nĩyũmbĩtwo kũringana na watho nĩ kĩgiĩ kĩmũrĩkirwo nĩ mawakiri aya ũmũthĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie itua rĩa igoti rĩa kwanĩrĩra kamĩtĩ ĩno ta gũkorwo yũmbĩtwo mũgarũ na watho nĩrĩbatiĩ kũrũgama. Ĩndĩ ti mũrũgamo wa mawakiri a kamĩtĩ ĩno arĩa mahinyĩrĩirie atĩ igoti inene nĩrĩa mahete wĩyathi wa gũtabania mĩhang'o yao kuona nĩ mombĩtwo kũringana na watho. If IEBC, through no fault of its own, has three commissioners, and the court has held without appeal that they can conduct business of by-elections, why can they not conduct the business of verifying signatures? So that comfort that the judge had in allowing the by-elections, the IEBC to conduct the by-elections, was based on the presence of legislation governing that. But in this case, there is none, and that is an issue that has been conceded before this court. Cira ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gũthikĩrĩrio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mawakiri a ikundi iria ikoretwo ikĩendekithia gũkindĩrwo gwa itua rĩa igoti inene magathiĩ na mbere kũheana mendekithia mao rĩrĩ nao mawakiri a ikundi iria icoketie cira ũyũ riko makaheo mweke wa gũcokia. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.